Kai tuikare thi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga mwaganu wake, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa ũthurĩtwo, ngoro ĩrĩa ĩtuĩkĩte na ĩkahera we Ngai ndũngĩmĩiga. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmatũrage, na atĩ kamahingĩre kana tũmanĩke Ngai na mĩtwe yothe ithe itũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmatũrage na ngoro wothe ĩtinĩtie na ningĩ na ngoro iria cimeraga na cikũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake citakĩre. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage mehia maitũ, tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte tũkahomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega gwake mũtino moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ona nĩ ũndũ wa marũrũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩndamũthaitha mũno mũno ithuĩ ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, hithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehere nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathanga. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki
side here.
Nario ithomo ritu ria keri tukuriona thiini wa ibuku ria Mariko na ni murango wa 10 kamori ga thiini ga 13. Mariko 10 muhari wa 13 na guthii na mbere. Ningi andu makimutwarira twana ati atuhutie. Nao arutwo makimakania, nake Jesu ona uguo akirakara. Akimera atiri, rekei twana tuke kuri nie, mutige gutugiria. Amu uthamaki wa Ngai ni waria matari tatu. Ngumwira atiri nama, mundu o wothe utakamukira uthamaki wa Ngai takana, ndagatonya guo onate. Agicoka agituiyukia moko-ini make, agiturathima, agituigirira moko. Mwathani arathime ciugo ciake. Ebi tukurugama turore utharaba wa Yesu Kristo, tuge maundu maria twitikitie. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mundu wa iguru na thi, na ngetikia Yesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani. Waciarirwo ni mwiritu etagwo Mariamu, wagiriirwo ni undu wa Roho Mutheru, akinyairwo hindi ya Poncio Pilato, kiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka gutuma kuri akuo, kihaica iguru, na riu gikairi guoko-ini kwa urio kwa ithe. Niakoima kuu, oka gukwacithia aria memuona aria makuite. Na ningi tikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo urugani wa andu aria atheru, naguo kuoerwo kwa meri, kugururwo kwa mwiri. Mwathani aroikara na inyui. Nituhoe. Mwathani tuiguire tha. Ithe witu uri iguru, Mwathani onania tha citu kuri ithui. Mwathani rathima athani aitu, kumbera na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayu matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ihoya ria muthenya. Muthi ni kiumia kia 18 thutha wa utatu. Mwathani twaguthaitha itikira kuhe andu aku wega waku nigetha maumiririe magerio-ini ma thi ino na ma miri na ma shaitani, na utume makurumagirire we o Ngai wiki na ngoro theru na gwiciria gutheru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Eno niyo thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayu. Ngai we kihumo gia thayu na wendaga andu maiguane, nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira, ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo. Tuiguire tha ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu kiambiriria kia muthenya uyu. Utuiguire tha umuthi na hinya waku munene, na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika mekwo o ta uria tha, na ningi twikage maria magiriire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihoya riri nirio ria kuhoera president na a minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we uthamagira nduriri ciothe na ugaciathaga
kwagĩrĩire twagũthaitha president witũ nigetha hinya wa ũrĩa ũmahete maũhũthĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe ona ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nigetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩ tũkũria praise and worship moke matware mbere ya Ngai na nyĩmbo cia gũthathaiya kũgoca Ngai nigetha tũcoke tũhingĩrwo kipindi kĩu nĩ Jane wa Mwangi. Praise and worship. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ihinda rĩega twĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai tondũ nĩ agĩrĩire rũgoci rwitũ. Tũkũinĩra Ngai tondũ nĩ agĩrĩire rũgoci rwitũ. People so ni Mwathani agocwo. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie magũrũ yao kumona ũgociro gũcokerera Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao
So let's go. Nenyaga kuinera Ngai uria ageire ni kuinirwo. Hallelujah. Na nĩndĩraigua tũtirĩ hamwe. Na mũthĩ ndiramenya kana nĩ rita woete kana tũrathiĩ atĩa. Hallelujah. Amen. Nataka tuingie kwa key, eh? Hallelujah. Praise Jesus. Oh, kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Airĩtu tũmũgoce. Oh,
mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩna aingĩ marakomire hwaĩ na matinokĩra, no we nĩ ũkĩrire na woka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na Ngai. Ndũgetĩkĩre gũkira, ĩtĩkĩra kwarĩria Ngai nĩ tondũ nĩetereire kũigua mũgambo waku na nĩ acokagia mahoya. Tiga gũkira mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩ araigua. Mũthaithe nĩ tondũ wa bũrũri witũ, mũthaithe nĩgetha tũhe mbura nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ aiguaga. Ĩtĩkĩra tu kũthaitha Ngai haha na nĩ araigua. Ĩtĩkĩra kũmwarĩria na ndũgetĩkĩre gũkira nĩ tondũ nĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. We wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Jesu Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, oh Jesu we wa ma, Fafa Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, we wa ma, Jesu Ngai we wa ma, Mũtheru, Mũtheru, Baba Mũtheru, Jesu we Mũtheru, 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 oi Mũtheru, Ngai Mũtheru, Mũigua-tha, Mũigua-tha, Jesu Mũigua-tha, Ngai Mũigua-tha, oi Mũigua-tha, Mũigua-tha, Ngai Mũigua-tha. Okorwo wĩna magũrũ rũgama, okorwo nĩ ũkũhota nĩgetha tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio twĩ hamwe. Ũrĩa ũkũhota rũgama nĩgetha tũtĩe Ngai rũcinĩ rwega na tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio twĩ hamwe. Ngai mwega na mũtugi, tuoka mbere yaku ithuĩ ciana ciaku twĩnyihĩtie. Thengiũ Jehova nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ Jehova. Nĩ tondũ kwĩna aingĩ marakomire hwaĩ Jehova na matinokĩra, no ithuĩ Jehova gũtirĩ kĩndũ tũkũhete nĩgetha ũtũhe mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rwega. Nĩ twacokia ngatho, amũkĩra ngatho kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro citũ. Nĩ twaiga nĩ wega Jehova, wĩ mũnene na wĩ mũtugi Jehova, na gũtirĩ ũngĩhana tawe. Ngai ithe witũ gũtirĩ ũngĩhana tawe igũrũ na thĩ Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ wega Jehova. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũheire mĩhũmũ ya muoyo na tuoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova. Ũtinoka nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ Mwathani mwega. Tũkire nĩgetha tũkwĩre nĩ wega Jehova Ngai. Twaririkana kwĩna andũ makomete mathibitarĩ-inĩ Jehova, ona amwe matirĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani mwega, Mwathani mwega, no matirahota gũthiĩ Ngai, ona matirahota kuga kiugo Jehova Ngai, nĩ tondũ matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai. No ithuĩ Mwathani gũtirĩ kĩndũ tũkũhete nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova. Amũkĩra ngatho citũ kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro citũ Mwathani mwega. Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova, ona gĩa kwĩhumba Mwathani mwega. Twathikĩrĩria ma-TV-inĩ maitũ Mwathani na ma-radio-inĩ maitũ Ngai. Tũrerera ciana ciaku iria wambĩte na moko maku Mwathani cigĩkua nĩ tondũ wa ng'aragu Jehova. Na ingĩ Mwathani ikaga maĩ ma kũnyua Mwathani mwega. No ti gũkũhĩtĩria makũhĩtĩirie Jehova Ngai. Ona ti kũmomba wa mombire ũtiganu na ithuĩ Jehova Ngai. Ĩndĩ Mwathani nĩwe wendete gũkorwo ũguo Ngai ithe witũ mwega. No ithuĩ tũtikũhete kĩndũ Mwathani. Thengiũ nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova na gĩa kwĩhumba Ngai ithe witũ. No rĩu Mwathani mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ Jehova, twahoya ihoya rĩa kũiguana Mwathani na rĩa hamwe Jehova tũgĩgũthaitha Mwathani. Wĩtĩkĩre gũturĩria mbura ya na igũrũ Mwathani mwega. Wĩtĩkĩre tu gũtũhe mbura ya kĩmera Mwathani mwega. Ciana ciaku Ngai nĩ ithĩnĩkire mũno Mwathani mwega. Oi nĩ ithĩnĩkire Mwathani, ona nyamũ iria wombire na moko maku nĩ ithĩnĩkire Jehova nĩ kwaga maĩ ma kũnyua Jehova. Ona makaga gĩa kũrĩa Mwathani
mwathani mwega turaguthaitha rucini rwa mothe muthamaki mwega ne tondu we wathaithwo no iguaga Jehova Ngai itikira gutuhe mbura ria mwathani ya na iguru nigetha ukuriria iria iriagwo ni andu aku Jehova ona iria iriagwo ni ng'ombe mwathani nigetha tutige guthinika Jehova Ngai kwa gukorwo mwathani ni ithuĩ tukuhĩtĩirie Jehova oi Jehova Ngai tugeka maundu mwathani mataga gukenia mwathani mwega o mwe witu itikira tukuhera rucini rwega kanitha itikira tukuhera wira mwathani akurekere itikira kuhera on behalf of this country itikira kuhera anigetha kanitha itigetha Jehova itikira gutuhe mbura twaguthaitha twi kanitha witikira gutuhe mbura Jehova twaguthaitha turekere Jehova Ngai twanyitane na ndungata iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova iria iraguthaitha na witikire gutuhe mbura mwathani nigetha andu aku matige guthinika Jehova nigetha ciana ciaku itige gukua ni ng'aragu mwathani nigetha na mahiũ marĩa wombire matige gukua ni ng'aragu Jehova witikira guturirikana Jehova na witikire guturekera mehia maitu mwathani twaguthaitha thegio Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ watuheire Ngai wĩtagwo Kenya muthamaki mwega tutiakorire twi Kenya mwathani kĩmahĩtia no nĩ wonire nĩ wega tuikare bũrũri ũyũ Kenya mwathani twagucokeria ngatho na twaiga nĩ wega mwathani twaigua news nĩ turona andũ aingĩ mwathani makiũraga na Jehova ciana ikoraga aciari o mwathani mwega aciari makoraga ciana Ngai ithe witũ athuri makoraga atumia ao na atumia makoraga athuri Ngai warora ũguo mwathani ũkona bũrũri ũyũ ũihũirwo nĩ magigi mwathani mwega no rũcinĩ rũrũ mwathani nĩ tũra intercede on behalf of our country my father wĩtĩkĩra gũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ oi Jehova Ngai twagũthaitha rũcinĩ rwega oi Ngai mwathani wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi tũiguĩra tha Ngai ndũgatũnine Ngai ithe witũ gũtiagĩte mũndũ mwĩhokeku Ngai ũragũthaitha Ngai tũrakũhoire ũtũhe peaceful election na nĩguo ũrekire Jehova Ngai na ũratũhe thayũ mũthamaki mwega Jehova Ngai na rĩu mwathani tũhũgũkĩirie rĩa angĩ Ngai ithe witũ tũgatuĩka kũũragana Ngai tũiguĩra tha Ngai ndũgatũnine Ngai ndũkanine ciana citũ Jehova Ngai oi mwathani mwega ndũkanine mwathani andũ arĩa makwĩhokete Ngai ithe witũ mwega Ngai tũrekere no tũiguĩre tha Jehova Ngai thengio mwathani tondũ wa ciana iria ũtũhete Ngai Ngai ithe witũ wamarũthĩrĩria Ngai kwĩna mabundithio maingĩ Ngai matari mega maimĩte gwa caitani twakũhoya mwathani ũtũhithĩre ciana ici rungu rwa ithagu rĩaku Jehova ũtwĩraga tuonie ciana iria njĩra njega mwathani na ciakũra citikaima cio Ngai Ngai ithe witũ nĩ cithiĩte ũguo ikaregenyũka Jehova Ngai no rũcinĩ rwega nĩ tũrakũhoya Ngai ũtũcokerie ciana ici nyũmba-inĩ ya Ngai mwathani na nĩgetha Ngai ithe witũ tũgũtungatagĩre hamwe twĩnao nĩ tondũ twĩrĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Jehova tũkĩhota atĩa gũgũtungata mwathani ciana citũ cina kũu mabarabara-inĩ tũkĩhota atĩa gũgũtungata Ngai ciana citũ ciĩ mĩtaro Jehova oi na tikwenda kwa mũndũ ciana ciake inyue njohi Ngai tikwenda kwa mũndũ ciana ciake cingĩre makundi rĩrĩa matarĩ mega Ngai twagũthaitha rũcinĩ rwega twĩta kanitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũhonokeria ciana ici Ngai na ũtuĩke wa gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai Ngai ithe witũ thengio nĩ tondũ wa kanitha wa thĩ yothe handũ harũma Jehova Ngai kanitha kũrĩa tũthiaga mwathani mũndũ ena mĩrigo oka gũkũrĩrĩra ũkamũhora Jehova Ngai na ũkamũteithia mwathani mwega Jehova Ngai Ngai ithe witũ thengio nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria wĩtĩte na mana ti theru Ngai iria irũgamaga on behalf of kanitha mwathani mwega mwathani ndungata iria wĩtĩire na mana ti theru Jehova Ngai oi Ngai maihũrĩria maguta mega Jehova Ngai na mahero waku mũtheru mwathani nĩgetha mahotage gũtũrĩithia Jehova Ngai tũkwenda kũririkana kanitha witũ wa Anglican mwathani twanjĩtie na mũnene witũ Ngai tũgoka ũguo kinya ũrĩa mũnini ndungata yaku mwathani Jehova Ngai ũkĩmarathime na ũmeke wega Ngai ithe witũ tũhe mabataro maitũ o mwe witũ Ngai mwega na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ gũgũcokera nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Jehova thĩinĩ wa nyũmba ĩno mwathani kwa gũkorwo na mũndũ ũraigua ũru Ngai mwega Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa mĩtunda ĩrĩa wahũrirwo mũtharaba-inĩ Calvary mwathani Ngai mwathani ĩkiuma maĩ na thakame nĩ tũhonaga Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku mwathani nĩ tondũ wĩ mwega Jehova ndarũgama haha kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani ngĩririkana mwana witũ wa Sunday school ũrĩa ũgwĩtwo Jane mũthamaki mwega
Mwathani Jane aranyitirwo nĩ mũrimũ wa cancer Jehova Ngai. Twĩtĩkĩtie atĩ cancer no rĩtwa Mwathani mwega, na gũtirĩ marĩtwa manene gũkĩra rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Rũciinĩ rwega nĩ tũrahoera mwana ũcio kũrĩa arĩ Jehova Ngai. Nĩ tũramwĩtĩria ũhonio ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova. Nĩ tondũ nĩ tũramenya we nĩwe ũtũhonagia Mwathani mwega Jehova. Ririkana mwana ũcio ithe witũ wa matu-inĩ. Mũririkane rũciinĩ rwega Jehova Ngai. Mũcerere kũrĩa arĩ gĩtanda-inĩ Jehova Ngai. Mwathani ona agĩthondekwo Mwathani mwega Jehova. Arĩa othe mekũmũthondeka ithe witũ mwega. Mandagĩtarĩ mothe na manurses mothe Jehova Ngai. Ona ndawa iria ciothe egwĩkĩrwo Ngai. Mwathani ingĩrĩra Jehova Ngai. Na nĩ tũrarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru Jehova. Tũkaiga mwana ũcio ndegũkua nĩ egũtũũra muoyo Jehova. Tũraiga ndegũkua nĩ egũtũũra muoyo. Mwathani gĩkuo Mwathani gĩtirĩ hamwe nake Jehova Ngai. Atwamuona thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Jehova gĩtũtungata ũrĩa atũtungataga Jehova. Honor and glory shall be unto your name my Father. Twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũhonetie Jehova. Ona agĩkĩrwo ndawa cia chemotherapy Mwathani mwega. Iria ininaga mwĩrĩ hinya Jehova Ngai. Rũciinĩ rwega nĩ tũretĩkia Jehova ndawa icio nĩ ikũgũteithia ũingĩrĩire ho Jehova. Nĩ tondũ ti ndawa ihonagia mũndũ Jehova. Ĩndĩ nĩ kwenda gwaku Jehova Ngai. Tũrakũrĩra Mwathani kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ watũigua. Na nĩ tũretĩkia mwana ũcio nĩ egũcoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Na nĩ ekũrĩkia cukuru Jehova Ngai. Na nĩ egũtuĩka mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Ona nĩ egũtuĩka ndungata yaku Jehova Ngai. Twagũthaitha twĩ kanitha Ngai Mwathani mwega. Ndũgatũtiganĩrie nĩ ũndũ wa mwana ũyũ Jehova Ngai. Ona bamĩrĩ yao ĩgĩcaria mbia ya mwana ũcio athondekwo Ngai. Mwathani ũtwĩrĩte betha na thahabu nĩ ciaku Jehova Ngai. Ona indo iria ciĩ thĩ ĩno nĩ ciaku Jehova Ngai. Na ũheaga mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda Ngai ithe witũ. Ngai ithe witũ ndahoya ndĩnyihĩtie Mwathani mwega. Ĩtĩkĩra Mwathani kũheana mbia Jehova Ngai. Nĩgetha mwana ũcio atuĩke wa gũthondekwo Ngai. Na weka ũguo Mwathani Jehova. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai. Oya ngumo na ũgooci Jehova Ngai. Nĩ tondũ ngumo na ũgooci ciothe Ngai nĩ ciaku. Ciothe nĩ ciaku Ngai ithe witũ. Mwathani nawe ĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩria kĩrathimo Ngai mwega. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai na service ĩno itũ Jehova. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mũtungatĩri Mwathani ũrĩa twĩ nake Ngai. Ũmũrathime na ũmwĩke wega. Thengio nĩ tondũ wa Mrs. Kimani agĩtũtongoria hau atigarĩte Ngai. Mwathani twarana na ithuĩ no twĩke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ. Nĩ wega praise and worship team ndio wa gũtũtongoria itĩna rĩu, and we thank God for this far. Kahinda gaka nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrũ tũkũprojectĩrwo nĩgetha andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 kana ngatho kana magetha ma mbere marehe. Tũrũgame tũine aya mahana Mwathani wao.
angĩ onao matuĩ kũhotwo nĩ takĩ, na nĩkĩo na gwĩtĩkia kũnene mũno Ngai warĩkia kũmarathima nao makaigua nĩ mekwenda gũtuĩka ehokeku nĩguo moe gĩcunjĩ gĩa 10 na marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũgũthathaia na tũkumia rĩtwa rĩaku rĩ muoyo nĩ tondũ wao na tũkwĩre nĩ wega. Ona ihinda rĩrĩ makuhĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩkoragwo na maũndũ manene na kĩanaria maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre kĩgongona kĩmaragĩrĩrie maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mokĩte haha Ngai nĩ tondũ nĩ marakwĩhokera ciugo ciaku Baba, atĩ Ngai witũ rĩrĩa tũkehokeka na tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, nawe nĩ ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ ũtũrathime. Aya Ngai witũ nĩ magĩũkĩte Mwathani nĩguo marathime na maũndũ matiganĩte. Nĩ mokĩte nĩguo mahehe othi njega Ngai ĩrĩa njĩra ĩmwe Ngai witũ ya kũmarathima. Angĩ nĩ mokĩte nĩguo mahingũrĩre mĩrango ĩngĩ mĩingĩ nĩguo mathiĩ na mbere Ngai witũ na gũtherema na maũndũ mao mothe magacĩre. Kĩrathime wĩra wa moko mao Ngai, arĩa moka na ngatho, arĩa moka na fast food, othe Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmaririkana. Rĩu Ngai witũ ndakĩmeteria wega wa na igũrũ nĩguo Ngai witũ meonagĩre wega na ũtugi makagocaga na magakumagia rĩtwa rĩaku rĩ muoyo. Angĩkorwo he mũndũ haha ũngĩkorwo atekũigua wega mwĩrĩ-inĩ wake Ngai, kũgerera gĩcunjĩ kĩu Mwathani ũromũhonia. Mwathani gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũkĩte haha na bamĩrĩ yao Ngai aciari kana ciana ciao matikũigua wega, Mwathani ũromahonia na mabataro mangĩ mothe mangĩkorwo mena mo Ngai, tondũ we nĩwe ũĩ ngoro citũ Mwathani. Ũromathikĩrĩria Ngai, ũromahingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nakĩo kĩrĩa matigwo nakĩo ũthiĩ na mbere na gũgĩtheremia Ngai, na nĩguo meonagĩre wega na ũtugi. Wathiĩ na mbere na kũmarathima makaiguaga hĩndĩ ciothe mena ngatho. Na rĩu ona ithuothe thiĩ na mbere na gũtũririkania ũhoro wa gũtega gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩguo Mwathani tũtũre tũrĩ arathime. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ningĩ twacokia Ngai. Thank you very much. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ ha Archdeacon ũrĩa ũtarĩ na ithuĩ ũmũthĩ, ũthire kũrĩa mwena wa Kĩrangarĩ, ndĩmũnyitie ũgeni mũigue nĩ mũkaribicĩtwo mũno nyũmba-inĩ ĩno ya ithe witũ. Amen. Ndiũĩ kana gatagatĩ gaitũ hena mũndũ mũgeni, no twende kũmũrecognize. Agĩkorwo hatikĩrĩ mũgeni, ithuĩ twĩkuo ene kuo tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩ kwenda kũhe kwaya ya Gĩkũyũ mweke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya.
very much choir. Tumahurire iruhi rungi. No mathiete na mbere na gwika practice na gutuika stronger na ni turakena ni tondu wanyu. Riu muthenya wa muthi twina mutungatiri itagwa Virginia na ni tumite itura rimwe. Turi andu a Dioni. Twi neighbors. Tugatiri andu ani abata. Ndathamira Dioni ni mokire. Kuona kuria ndathi. Na githe mutionie ni kundu kwega. Githe mutirona uria turi andu ega andu akuma Dioni. Mokwana ni mona oruo na ndina gakobia. Amen. Amen. Riu twina mutungatiri Virginia niwe uguturehere kiugo kia Ngai. Niwe uhetwo mweke ucio ni Archdeacon. Utora ndamwira Archdeacon athiete kurugamira mutungatiri ungi mwena ungi nake Reverend Gabo akiri o utungataini. Riu nigetha tuigue kiugo kia Mwathani ni tukurugama tuine rwimbo number 39 Mwathani aranjirite. Rwimbo 39 turugame na iguru. Ngai mwega na mutugi ni twagucokeria ngatho ni tondu ni uturathimite twi thiini wa kigongona giki kugerera nyimbo iria tuinite Ngai na maundu mangi tuthiete tukigia namo. Au ni makinya mahinda maria tukuigua kiugo giaku kiria gituraga muoyo. Etekera Ngai witu kwaria na ithuĩ rucini rũrũ ũmũthĩ. Ithuĩ tũtiũĩ Ngai no waturuta nĩ tumenyaga Ngai.
Ithuĩ tũtiũĩ gũtaũra kiugo gĩaku no nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho waku mũtheru ũrĩa ũtũteithagia gũtaũra Ngai nĩ wendete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo andeithie gũtaũra kiugo kĩa Ngai nĩguo Mwathani ũcoke gũtwarĩria ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire na rĩo rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ona kũgocwo. Tũkĩte ithuothe tũhũteire kiugo gĩaku tũhũnie. Tũkĩte ithuothe tũnyoteire kiugo gĩaku Mwathani etĩkĩra gũtũnyotora Jehova. Na rĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo. Na rĩu nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai arogocwo. Amen. Kenya mbere na kuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Virginia Wambui wa Munywa na Jesu nĩ Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ahonokirie mahinda matene no nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ hinya wa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa atuonagia o mũthenya. Tondũ ti kwagĩrĩra mũno ona ti gũthinga mũno no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ athiĩte ahotanĩire na ngamenya ti itherũ Ngai ũrĩa wĩtaga mũndũ nĩ okaga agĩtoranagĩria mũndũ. Na nĩkĩo nĩngĩkenete mũno nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ona kũhe gũka Kamode na nĩguo njĩrire andũ a Gĩthũngũ Kamode is one of the famous church thĩinĩ wa Chidikona rĩa Limuru. Na rĩu gũgĩkorwo ndũgamĩte haha ngĩhunjĩria andũ a Kamode ũhoro ũcio nĩ woete oro ũguo. Tondũ rĩu niĩ nyumĩte thĩinĩ wa sub parish ĩtagwo Kĩnyogori. Na sub parish ya Kĩnyogori ndĩkĩrĩ na andũ aingĩ mũno na andũ around 30 to 35 no nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhe ũtungata kũu. Tondũ acio nĩ andũ a goro. Acio nĩ andũ a magegania arĩa Ngai aheire. Na nĩkĩo nĩ ndĩmatungataga na ngoro ĩmwe na ngaigua nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ andũ a goro mũno. Na nĩkĩo rĩu mũthĩ ndakiuga ngĩcenjie tondũ ndĩ rũtha. Rĩu nĩguo na inyuĩ njoke nyone ũrĩa mũrugaga. Rĩu na nĩngenete hau nginyĩte nĩ nyonete Ngai akĩmũtungatĩra. Koguo Ngai akĩrĩ mwega na nĩ kwenda gũkiuga nĩ thengio o rĩngĩ ona nĩ tondũ wa Archdeacon ũrĩa ũhete kamweke ga gũka thĩinĩ wa Kamode na nĩguo hũthĩre pulpit ĩno yake. Ngai arokĩmũrathima arorathima athuri a kanitha arorathima ona ndungata iria ingĩ makoragwo nacio. Ndiũĩ thaa yanyu mwena ũrĩkũ tondũ koguo mũndũ tarakinyia maitho kũrĩa rĩu ĩrauga nĩ thaa thita na ndagĩka ithano thank you. Rĩu nĩ ngwenda gũtĩa Ngai nĩ tondũ wa theme ĩrĩa twĩnayo mweri ũyũ wa mweri wa 10 na nĩ theme ya goro mũno ĩraria ũhoro wa ciana citũ. Atĩ ciana citũ ibata mũno na tukona ciugo icio na mathomo marĩa tũthomeirwo na makĩria rĩrĩa tũthomeirwo rĩa Mark hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arorete Jerusalem na kinya itũra rĩa Judea akĩrũgama hau na aciari arĩa marĩ itũra rĩu magĩũka na twana twao matũnyitĩte makĩrehera Mwathani nĩguo atũrathime na nĩguo atũigĩrĩre moko. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na makĩgiria aciari kũrehe ciana kwĩ Mwathani. Nake Jesũ ndakenirio nĩ ndeto ĩyo akiuga tigai kũgiria ciana ici gũka kũrĩ niĩ, rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ. Tondũ ciana ici nĩcio cia ũthamaki wa igũrũ. No ũrĩa ũtakamũkĩra ũthamaki ta mwana hatirĩ hĩndĩ akawona. Mwathani agĩtua ciana kĩndũ kĩa goro na akĩmatua andũ a bata mũtũrĩre-inĩ. Akĩmatua andũ a bata maitho-inĩ ma Ngai na andũ a bata maitho-inĩ ma andũ arĩa marĩ kuo ona arutwo ake. Ndiũĩ nĩ mahinda maigana ona ithuĩ twaneka ta arutwo a Mwathani. Rĩmwe ciana iria Ngai atũhete tũkaremwo nĩ gũcienda wega, tũgathũra ciana iria itũrigicĩirie. Rĩrĩa ciana ciatũcerera mĩciĩ-inĩ itũ rĩmwe tũkagĩa na ihinda rĩa kũmathinĩkania na tũkahana ta arutwo a Mwathani. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo njũkĩte ngwĩre atĩ mwana wothe, mwana waku, mwana wa neighbor,
mwana ũtarĩ na aciari yake, mwana wa mũthĩni mũno, andũ acio othe mebata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Thĩinĩ wa Thaburi 139 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, verse 13, amũkinya o higo ciakwa nowe waciũmbire, we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wa magegania o marĩa mekĩmako. Mawĩko maku-rĩ nĩ ma magegania mũno, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Nake mwandĩki ũngĩ o thĩinĩ wa Thaburi 127 akoiga atĩrĩrĩ, na ciana-rĩ nĩ igai riumaga kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩguoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Ũhoro wa ciana. Mwandĩki wa Thaburi 139 nĩ arathathaia Ngai nĩ tondũ wa kũmũmba wa magegania. Na ithuothe nĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ a magegania. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nda-inĩ cia maitũ, Ngai nĩ atũhithire kũu nginya tũgĩciarwo. Na Ngai agacoka akareka ũkũre na ũrerwo wega na ũgakinya hau ũkinyĩte. Maitũ arĩa matũciarire nĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũtũte, nĩ marĩ na kĩhoto gĩa gũtũruta ona tũtarĩ tũraciarwo. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa ũmwe witũ, nĩkĩo tũkinyĩte haha tũkinyĩte. Ciana iria Ngai atũhete, Ngai acimenyereire, Ngai agacihotanĩra cinda-inĩ citũ, na magacoka magaciarwo marĩ a magegania. Nakĩo kiugo thĩinĩ wa Thaburi 127 twaigua ciana nĩ ngerenwa. Ciana nĩ kĩheo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Na rĩrĩa twanagĩa ciana tũgeciria nĩ kwĩrutanĩria gwitũ tũkoragwo tũgwĩte kĩgerio, ĩndĩ nĩ wendo wa Ngai gũtũhe ciana icio. Na nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ kũmũririkania ũhoro ũcio nĩguo tũmenye atĩ ciana iria twĩ nacio nĩ cia bata mũno, na tondũ diocese itũ kana mũbishopu witũ nĩ onete kwagĩrĩire twarie ũhoro wa ciana icio-rĩ, rekei tũgĩthiĩ na mbere na kwaria. Na nĩ ngwenda gwĩcokia ngatho ona nĩ tondũ wa kiugo kĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia 1:5 kĩrĩa kĩrera Jeremia atĩrĩrĩ, atĩ ndakũĩ ona ũtombĩtwo nda-inĩ ya maitũ waku, ona ũtarĩ mũciare no ndakũĩ. Na ageragia kũmũmĩrĩria, endaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩoĩ mũbango ũrĩa enaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Na kwoguo ũguo nĩguo wendi wa Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, atĩ nĩ aciũĩ ona itonombwo nda-inĩ citũ. Na kwoguo Ngai ena mũbango mwega. Nĩ ndĩrenda ũcokie maitho maku na thutha, wone twana tũmwe ona tũcũkũra, tũmwe tũtũraga Nairobi tũrũraga, ona woka harĩ Muru no gũkora ciana icio ciũrũraga. Ciana icio Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Rĩmwe twanona tarĩ ciana ciagire kĩrĩgĩrĩro, rĩmwe tũkona ciana citũ cigakinya handũ toguo mahoya mahoywo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, makanjia kwĩingĩria maũndũ-inĩ marĩa ithuĩ tũtamarutĩte, makeingĩria ndawa-inĩ cia kũrebia, makeingĩria mawaganu ma thĩ ĩno, na tũkona nĩ makinya mũico wao. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩa ciana ici ciothe, tondũ Ngai akĩũmba mũndũ ona tũtarĩ tũrombũka, tũrombĩka nda-inĩ cia manyina maitũ, nĩ akoragwo na destiny ya ũmwe witũ. Na destiny ya Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ ĩkinyanagĩra. Na nĩkĩo wonaga na ciana icio wahota kuona mwana mũrevi, no nĩ tondũ Ngai nĩ aigĩte nĩ agatuĩka mũndũ wa hinya, ũkona nĩ agarũrũkĩra gatagatĩ. Na agarũrũkĩra gatagatĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ mũciari ũhoyagĩra mwana ũcio, tondũ rĩmwe nĩ tũkuaga ngoro tũrĩ aciari na tũkaigua atĩ ciana ici nĩ itũremire, no nĩ twaigua nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Rĩmwe ciana ici ciana tũrakaria, rĩmwe ciana ici ciana tũma ona twarie maũndũ mangĩtũma tũmarume, tondũ no makinyaga handũ makarakaria mũndũ. No nĩ tũrĩ na jukumu omwe witũ ya kuona atĩ Ngai nĩ atwĩhokeire ciana ici. Ciana ici tũcionie nyũmba ya Ngai,
na nitwikite wega nitumonetie ona mathie na kou mahana ta moima tukamacokia na wendo tukamariria kiugo kia Ngai tondu tutioi kiugo giaku kimwe kana nikio gietereirwo mwana ucio acokera-ini tutioi kana kiugo ni giaku gietereirwo kia murevi ucio wonaga ucio muriganetie mwanake ucio kana muiritu ucio mwona ni atwikire wa buri tukone kiugo giaku tugietereirwo mwana ucio acokera-ini tukone mahoya maku metereirwo tukorwo mwathani etereire umuthomere kiugo kia Ngai o gia kumuhe kirigiriro mwana ucio acokera-ini na koguo ni challenge rucine ruo movi yo mwe witu wiurie wikaga atia ni undu wa mwana waku wikaga atia ni undu wa tucucu twaku wikaga atia ni undu wa mwana ucio tari waku na ni urona ni oimire wega-ini wa Ngai na koguo ni tondu tumenye ati Ngai ena purpose ya mwana o wothe ni tukwenda turore rugano ruria tuthomire rwa mundu gwitwo Musa na Musa agiciarwo ota ciana iria ingi uria ciaciaragwo tondu Musa aciarirwo ihinda riria twana twatuhi tuoragagwo ni tondu andu acio matiendagwo mathereme no aria maciarithagia atumia ihinda riu matigana kuraga kana gaka nake nyina akioya kana gaka agikahithia mieri 3 niguo mandiko ma Ngai matwirire kinya handu makiremwo ni gukahitha tondu riu ni ukaraneneha mami wao ari ona bata na mwana wake agiciria reke ndimuthondekere ka basket ndware hari hakuhe na rui na gikoguo ndirenda woe ikinya ndirona wone ikinya ria witikio ria mami wa Musa no muno ti mami wa Musa wari na bata na Musa no ni tondu Ngai ni ombire ni igite ati Musa kuma kanini ni akaneneha na no gacoka gukura ciana cia Israeli no gutire mundu urataukwo ni mubango wa Ngai iguru ria mwana uyu no muhaka Ngai akiahuthirire nyina wa Musa niguikira murigo veine wake na niguo ahonokie mwana uyu acoke gutwika ni arerwo na ndirenda wone atwarwo haria roi-ini nake sister yake wetagwo Miriam aikaraga haraihu niguo one ni ki kirakora mwana wao na andu a Ngai ndirenda kumwira atiriri Miriam nake akiruta wira wake wega nake ahuthiritwo ni Ngai nake ahuthirwo ni Ngai muiritu wa Farao nao magioka gwithambira mai-ini na riria methambaga makiona ka basket kau na andu aria mokite nao akibera atiriri tathiei murore niki kiharia ga basket ni karia magithie makiona ni kana nekirehwo hakuhi nake kana kau ni kariraga na kio kiugo kia Ngai gigatiriri nake muiritu wa Farao akimoigwira tha akeigwira kana gakatha renda tunyitane tuone atiriri ati niguo mwathani akinyanirie destiny ya mundu ri okaga akihuthiraga andu okahora no matiramenya uria mareka no Ngai no muhaka amahuthire niguo mwana uyu agakinyanira uria Ngai endaga na riu ni kuona ni akaigwira tha na gokairitu ni kenyera no gucaririe mundu wa korera mwana uyu gagitegera gagita nyina ore waciarite Musa na ni kuona agikongithia wega hihi agikabundithagia agikeraga we menyerere we nduri wa gukura ciria ono ko ni kundu kwega agikekira mitugo veine wako agikabundithia wega na mwana ucio agikara mwana mwega na twathiathia ni tugukiona kurerwo kuria arerirwo nginya hindi ria atwikire mundu mugima na arikia gutwika mundu mugima ni tukumuona riu kihinga-ini akianerio ni Ngai ni tondu Ngai ni igua kiriro kia andu ake a Israeli na akihuthira Musa niguo athie agakure ciana cia Israeli kuma bururi-ini wa Kombo ni njui ni mwirugano ru ruothe rwa Musa no tokorwo nduri wataukwo ni ruo na njira eno tondu mothe turario horo wa mwana riu ni kuri ngathi landa iria tuigaga hari oguo ukienda gukinya kure iguru no ngongihota kuma haha iguru uruge ukinye na githe ti ngathi tuigaga nayo ngathi wega korwo na turuba hau twikiritwo oguo
Koguo ugakinyaga kathi kamwe, ugakinyaga step kau kangĩ, ugathie nginya ugakinya haria urenda gukinya. Uguo niguo muturire wa umwe witu uhana, tondu ona we he hindi imwe wari mwana, ona ni hindi imwe ndari mwana, na ni kuri andu marutire wira munene muno ta uria nyina wa Musa arutire. Nyina wa andu aria maciarithagia atumia hindi iyo ri magikinya gakinya kao, magikinya ngathi, magicoka makiambata kau kangi nake Miriam agikinya. Na ndĩrenda wone ngathĩ ĩno nĩ Musa kuma harĩa gekana nginya harĩa gatuĩka nĩ gekũhonokia ciana cia Isiraeli. No mũhaka hangĩagĩire na andũ maroka magĩkinyaga tũrũbaũ tũu nginya makaya gũgakinya harĩa igũrũ. Nake Miriam nĩ tukuona agĩtuĩka karũbaũ kangĩ. Nake mũirĩtu wa Farao nake nĩ tũrona agĩkinya kangĩ. Ginya muturire wa Musa ukiaga gugakinya haria Ngai endaga. Na nikio muthenya wa umuthi njukite gukwira atiriri, tondu twaigua Ngai ena mubango mwega iguru ria ciana ciothe iria tuhete ri, ni turaruta wira uria wi witu, ni tukinyite turubaũ tou toria Ngai angienda tukinye, ni tukinyithetie Ngai tondu ni arenda we huthike niguo mwana ucio wonage desperate agakinya destiny yake ri. Ngai nĩ ũraigua tora huthika uria Ngai angienda uhuthike. Karũbaũ kau no ũgakinye na njĩra ya kũhoyagĩra ciana ciaku, no ũkinye karũbaũ kau kangĩ na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai mwĩ hamwe, no ũkinye karũbaũ kau kangĩ na njĩra ya kwaragia maũndũ marĩa mega mwĩ hamwe na ciana ciaku, no ũkinye karũbaũ kau kangĩ ũgĩkaga maũndũ mega, ũgĩkĩraga kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mwana ũcio, tondu o toguo kiugo kĩa Ngai kiugaga onia mwana njĩra ĩrĩa njega, na rĩrĩa agakorwo akũrĩte ndakahota kuma thĩinĩ wa njĩra ĩyo. No rĩu rĩ, rĩmwe nĩ tũrekĩra maũndũ mbegũ itarĩ njega thĩinĩ wa ciana citũ. Ndĩrerire andũ angĩ ndathire harĩa Rĩmuru ngĩgũra kĩndũ na ngĩkora mũtumia mũnini mũno marĩ na kana ga kĩndũ 5 years, na kana kau ona gatiakinyĩtie biũ, no nĩ kamenyaga kwaria, na nyina arĩ mũndũ mũnini mũno ta young mothers angĩ ndĩrona haha. Rĩu ekaga atĩrĩrĩ, eraga kana kau ũka, akamwĩra kiugo gĩa kĩrumi, akamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmwĩre ona na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrerwo rĩ nĩ andũ agima, thiĩ ũmũrume, thiĩ ũmwĩre ndikwenda kũgweta ciugo icio agwetaga. Kana nako gagateng'era gagathiĩ gakamũruma ũguo kerwo nĩ mami, gagacoka gagoka kenyerete, ningĩ gakerwo kiugo kĩngĩ gagathiĩ gakamũruma. Na ngĩigua ruo rũingĩ mũno, na ngiuga no ngwarĩria mũtumia ũyũ, no eke ũguo, no hande mbegũ njũru ũguo thĩinĩ wa mwana. Na rĩrĩa ndoigire nĩ ngũthiĩ, mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ, Ngai ndũtige gũthiĩ mũkũrumwo. Ngĩmwĩra o kũrumwo no mũhaka ndĩmwĩre ndingĩmũtiga ũguo, tondũ na Ngai no anjũrie kĩũria. He tũnyamũ endagia, ngĩthiĩ ngĩmũria tũtũ ũrendia atĩa, na ndagagĩkorwo nĩ wa gũkũ, ndũĩ nĩ waku. Ngĩmũria tũnyamũ tũtũ ũrendia atĩa, agĩkĩnjĩra arendia fulani. Ngĩmwĩra ta nyenderia twĩrĩ, ĩto no mũhaka wambe wĩcreate ka environment keho nĩguo mũkĩhote kwaranĩria. Rĩu ithe ndagĩkena. Leo hau niguo ndamwĩrire atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩre mwana waku maũndũ ta mau ndeiguĩra na matũ makwa. Ngĩmwĩra mbegũ ĩrĩa ũrahanda thĩinĩ wa mwana ũyũ nĩ ĩgakũrĩria biũ. Thaa ici we ndũngĩmenya, no nĩ ĩgakũrĩria. Tũkĩaria mũno. Mũtumia ũcio ngĩmũria, nĩ ũthiaga kanitha? Akĩnjĩra we ndathiaga kanitha. Ngĩmenya thĩna nĩ hau, tondu ekorwo ndagĩthiaga kanitha harĩ angĩkĩmenya atĩ ũhoro wa ma. Nake ngĩmũria ona mwana harĩ no ngagĩthiĩ kanitha tondu akĩrĩ moko-inĩ ma nyina. Rĩu nĩ twakĩarangirie nendwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tũragĩa na andũ ta acio mararera ciana ũru, marario ciugo njũru mbere-inĩ ya ciana. Na rĩkorwo Ngai atũteithia atĩ maũndũ marĩa tũrĩaragia mbere ya ciana citũ nĩ maũndũ mangĩmahe value teo Jesu amaheire. To Jesu nĩ amaheire value, na ithuĩ kĩrĩa tũrekĩra thĩinĩ wao rĩ nĩ kĩramaheithia value kana nĩ kũma reduce kĩrama reduce.
he pastor amwe wamenyerete gucerera akristiano muno, na riria aceraga he muci amenyerete guthiaga muno, na thie muci ucio ni aheagwo kindu gia kuria na aka appreciate muno akaigua wega muno. No riria arikia guthie aciari acio ni matigagwo matekwaria wega, na mari na kana kamwe kanini muno, to moigaga atiriri, uyu pastor ari ata ngurwe, ari ata ta ngurwe. Kana gaka gatira erewa, no ne karaigua, no ciana ni ciguaga, no menyekire wekira thiini wa mwana gitiumaga, to memory ya mwana hana karatathi ka white kari ati no kire ongikira na mwana ucio agakora na kaundu kau. Hindi mwe pastor ucio ni acokire kou na ikeo cai na mugate, na nyina akiamba akehera hanini, kana karia gagiuka gatangatangaite gagiuka gaikara hakuhe muno na pastor. Ekoria kana niki ukwenda, akioya gaslice ka mugate akene kana akiuga asa staki no pastor ni hari gwo niki kana gaka kaguhiriirio ogwo. Agikoria ringi gakiuga atiriri, no mam na dadi moigaga ati uriaga ta ngurwe, riu ni ndirenda kuona ngurwe uria iriaga to njui. Niki waragia mbere ini ya ciana ciaku inini kana ona inenene ona youth ere twinao? Niki twaragia mbere ini ya ciana icio? Atumia manaria twanaria mbere ya ciana icio, tukaria maundu matangigocithia Ngai ma ciana ma baba ba ciana ici. Ciana ici igakura cimenyete ithe, ciana ici igakura inondo utari mwega. Athuri no manaria o maundu, onokorwo athuri makiugaga matiaragia muno maundu ma atumia o mbere-ini ya ciana. Niki twaragia mbere-ini ya ciana citu? Niki tuhandaga meciria-ini ma ciana citu? Na rikorwo Ngai atuteithia o kuhanda maundu maria mega, o kwaria ciugo njega. Young mothers aria murarera tha ici twina thina, tondu kana kauma gakiuma ndogu ni kanjirie gukumwo, ni kanjirie kwanirio miario ya gutuma mwana ucio ahane ta gikiga. Ciana icio cigathie thukuru, tugekora ni turameta ng'ombe, ni turameta mburi, ni uria magikigire thukuru. Na rikorwo twaria maundu manene thiini wa ciana ici niguo tukinyanirie destiny yao. He ciugo ithiini wa 2 Samuel, na ningwenda uthie withomere tondu ikwenda gucithoma ni undu wa matha. 2 Samuel chapter 4 verse 4, kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa Mephiboshethu. Na ni mui mwana ucio aciaritwo mwega, aciaritwo mwega biu. No hindi imwe gukigia mbara, Saulu na Jonathan ithe wa Mephi makiuragirwo mbara-ini. Na riria horo ucio wakinyire thiini wa Paris, mundu uria wanacagi kana muiritu wa wira huthire kiugo kiu uria waroraga Mephi hindi iyo akimaka muno na magitengera muno na Mephi, no agicoka akimuoya akimukua. No matengerete oguo, kiugo kia Ngai kikaiga atiriri ati Mephi akigwa, na arikia kugwa maguru make makionja, na kuma hindi agituika kionje. Agicenjerio ritwa ria riega, akianjia gwitwo Murio wa Giconoko. Mwana ucio agitura na ruo ni tondu he mundu uhiuhire gwika undu, tondu na korwo agithiete ukahora hatiari na thina, no ni ahiuhire gwika undu. Ciugo icio no itaurwo na njira nyingi, no ni hari revelation Ngai araheaga. Tondu riu turaria horo wa ciana citu, tondu rimwe aciari ni turahiuha kwaria maundu na tunua twitu tukaruma ciana citu. Agurukia urona makirogota magonogotaga indo na guku farafara, amwe ne aciari maririe maundu makiruma mwana, to mwana ni amurakaria akihiuha. Ndendo nyite kiugo kiu kururire, akihiuha kuruma mwana aturaga oruraga, mwana aturaga asafaga. Destiny ya mwana ucio ikia gukinyanira tondu ni yonjio ni mundu ungi. Ngai arotuteithia wiurie kana maundu maria marekeka kuri ciana citu ni tumonjetie na ciugo iria tumeraga.
maundu maria twiraga ciana citu tukiugaga ni hopeless, tukiugaga matingiteithika, tukiugaga ni useless, maundu macio ni maronjia ciana citu. Ciana citu Ngai ekwendete ikinyanire uria endaga, ni undu wa miario cikaya kwa gukinyanira. Na rikorwo Ngai atuteithia athuri aria mehana atumia to turi ona ciana ngima rimwe ireka maundu ugatamuka kiugo ndukona wega we, hatire hindi ugateithika, hatire hindi maundu maku makagacira. Na ni tondu kiugo gia kanua gaku ki hinya muingi mwana ucio agaikara hatari agacira. Ukanjia riu ninge kurigwo ni ki giathie na mbere, no ni tondu wa ciugo iria we wanaria na kanua gaku. Na rikorwo twacenjia rugano ruu, ona riria mwana akurakaritie muno mokageria kwaga kuhiuha kuga kiugo, tondu muciari wina hinya muingi, kanua gaku kena hinya muingi, ma ciugo iria uraria no iture iaffectete mwana waku matuku maingi. Ngai arotuteithia. Andu amwe mararia ciugo icio mundu agacoka akahuruka agakua. Ndanage na ihinda ona ria gwiciria niki kiarire ciana ciake, no ni miario iria tigire aria, no ni akua. Ciana icio macia gugatura na thina, cia gwakinyaniria destiny yacio uria Ngai endaga makinyanirie. Na rikorwo Ngai atuteithia tuhane nyina wa Musa, na rikorwo Ngai atuteithia tuhane atumia acio maciarithagia atumia ihinda riu, na rikorwo Ngai atuteithia gutuika Miriamu, na rikorwo Ngai atuteithia gutuika mutumia muiritu wa Potifaru. Na niguo ciana iria Ngai atwihokeire tusikinyukithie nginya ikinye haria iguru. Na ni turikenaga twamona twamarathira maundu mega, tuona ciana ici githerema no turikenaga, ukamenyaga ni product ya ciugo ciaku. Ngai arotuteithia muthenya uyu wa umuthi. Ni ngwenda ucokie maitho itura-ini riria umite, urore twana turia twi kou, tungiona ni tugi muno muno muno, twana twi macamba-ini tugi muno, no aciari ao ni maremirwo ni gugathomithia ciana icio. Aciari ao monaga makinya class 8 ti mwana ucio ni agacira, no ti kwenda gwa muciari, ni angienda muno mwana ucio athie na mbere. Toko murata wa Mwathani ni we wetereirwo utuike kirathimo hari mwana ucio, no ko nikio Ngai akurathimite uria akurathimite muthenya wa umuthi, utuike kirathimo he mwana ucio. Na rikorwo Ngai aguteithia gwika kaundu kanini, ona iko no day school mwana ucio eguthie, we wahota kuriha fees ya mbere ukariha, ningi Ngai agoka agateithio ki mugathie mutuikite turufao tou. Ni kuri ciana ona cio irastrago muno ona i secondary, no konaga muciari ndari na hinya ona wa kumwikiraga shopping. Rio reka shopping ya mwana waku ya 5,000, mwana ucio no ekire shopping ya 500, athie gure gataka ria kanini muno, athie gure tunyamu tunini muno. Na rikorwo Ngai aguteithia na ndeithio nani riria ciana icio to ni iturigiceirie twaciona, ingiona ni ciana cia ndigwa, nyina ni makuire, baba ni akuire, mwana ucio agitigwo na cuwe ona ndari no horo. Twana twaikaraga tutari na gia kwihumba, twana tutiri na gia kuria, na riko muthenya umwe afidi kana kau, ona Ngai ndarenda mufidi matuko mothe, ta mufidi rimwe tondu wahota gukorwo wi karufau kau, na waga utuika karufau kau mwana ucio egukinya atia hau hangi, ta humba mwana ucio, tatiga guthekagirira mwana ucio umete kundu kwina thina muingi muno, tondu ni arathie na thurwari ciekiritwo iraka, na riu ati thiko ici nguo ni ciagire ati raithi muno. He mundu rastira gukuona 50 we uraciria nguo ni ciagire raithi muno, he mundu rastira gukuona 100 riu we uraciria nguo ni ciagire raithi muno. To ya ikinya riria Ngai egutuguteithia, no remwo ni gwika maundu mothe eguteithia muno, no tateithia rimwe, tateithia maita meri, tarihira kana kau fithi, ta surprise mutumia ucio, wone nawe Ngai uria egugwika.
na ngerekereria ri ndimuhe karugano ka muthuri oimagerire agithie Mombasa iria-ini ria Mombasa na kou athie ni akorire kahii kanini muno kahii kanyitaga he tung'auru twarutitwo thiini wa iria tugaikio guku beach-ini tung'auru twari tuingi muno kahii kau gagiuka gakianjia kuoya kamuti koya gakang'auru gagacokia maaĩ-ini ningi gakoya kangi gagacokia maaĩ-ini no ndirenda wone ni tung'auru tuingi muno twari makiri tondu twari tuingi na rĩrĩa muthuri ucio mukuru okire akirigwo mwana ũyũ ni wana ũrĩkũ araruta akĩũria kana gaka atirĩrĩ rĩu ũngĩcokia tung'auru tuigana maaĩ-ini kana gaka rĩ akĩmũigino gakĩaga kũmwarĩria gagĩthiĩ na mbere na kuoya tung'auru tũtũ koya gakamwe gagĩcokagia maaĩ-ini gakoya kangĩ gagĩcokagia maaĩ-ini muthuri agĩtigana nako no koya gagakiugaga atirĩrĩ nĩ njũĩ kang'auru gaka nĩ ndagateithia gacokia maaĩ-ini nĩ koya kangĩ nĩ njũĩ kang'auru gaka nĩ ndagateithia gagĩcokia tung'auru tuigana ũna no tũrĩa tũngĩ tuothe gagĩtiga onokorwo tung'auru tũu tũngĩ nĩ twacokire gũkua tũrĩa gacokirie maaĩ-ini nĩ twagĩire na muoyo mwathani agocwo na mũtũrĩre wa tung'auru tũgĩthiĩ na mbere na gũciarana koguo na korwo gũtirĩ tũngĩ twatigarĩte kũu mwana ũyũ akĩhũthĩka tung'auru tũtũ tũgĩthiĩ na mbere na gũciarana Ngai ndarenda wĩke maũndũ manene mũno tondũ we mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ ekire Ngai arakũrorereria atĩ kana no wĩke kaũndũ kanini mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio ũtarĩ waku o kũiguĩra mwana ũcio tha ũmwĩkĩre kaũndũ kanini ona kwahoteka ndĩra he mwanake wakwa ũthomagĩra harĩa Kijabe Boys na mũthenya ũmwe tũrokaria na mũtumia aranjĩra nĩ ngũkĩte mũcemanio tũkĩinũkania akĩnjĩra na tondũ na ndoka mũcemanio niĩ ti mwana wakwa ũtũmĩte njũke mũcemanio no imĩte o Don home oga Kijabe matamaka ti ũndũ atĩ ena indo akĩnjĩra oete ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe tondu nionire ciana ici maitu wao na ndarahota kumathomithia aikaraga nao gwake niwe umarũhagira bithi mama manati undu enacio riu ri ciana icio ri igakorwo inene ri na githe ndagakorwo atuikite destiny helper wa ciana ici na ni igakinyanira uria Ngai enda igakinyanira na rikorwo ona ithui Ngai atuteithia turore tuone haria tungiteithia na niguo ciana icio Ngai atwihokeire ri ma ikagia na kirathimo ni undu waku Ngai arogituteithia Ngai arotuiguirira tha tukiruta wira ucio watha tondu Ngai witu ni mwihokeku na tutungataga Ngai mwega Ngai utwiciragia wega ithuothe na ciana iria ingikorwo guku Ngai athie na mbere na kumahe uhoro ucio wa gutia aciari ao na kumathikira na kumenda na niguo ona kiria giekirwo thiini wao magagikiguaga tondu rimwe nikio urona tugitengera kuga maundu tondu nao ni makiremire na rikorwo Ngai nao akimateithia niguo tutwarane rugendo ruru twi hamwe nawe ngumiririe ngwire atiriri wari mwana hindi imwe otoguo Musa ari mwana na riri haho kinyite ri nduri urakinya uria Ngai endaga ukinye tondu Ngai ni acorete kaundu ati uria Ngai eguthia gigutungataga uria Ngai eguthia agigutungiragia niki gitumaga onawe ukinye handu ukimena niki gitumaga ukinye handu ukaigwa ta wakinyira muico waku maundu macio wina mori tamaka Ngai hari ona maundu mangi maingi mega maria kuigeire na rikorwo twatuika patient mbere-ini ya Ngai ni muona karugendo gaka ka Musa kuma gekana kinyaga gakinya haria iguru ni karugendo karenda ukiririria tondu rimwe Ngai okaga ihinda riria riagiriire no ni maita maigana tuhoyaga tukona Ngai katurekereirie tukonaga Ngai katumenete tondu ratuhingiria etagirira ihinda ria Ngai tondu Ngai ndatiraga no weterera mundu atire no weterera murata waku atire no weterera relative waku tondu ena indo tondu ni ahetwo mamuraka
mamata makano atire no weterera Ngai ndatiraga ona wona taikarire okaga o ihinda riria riagiriire tondu hariri hindi ria mundu gwitwo Mary na Maritha metereire Jesu tamakadokire ihinda riria meciragia ni eguka no hindi iria okire ndari mucerere tokiama no kiaringikire ona riu mwathani ndacereirwo maundu-ini maku mau mwetereire namo tamakadacereirwo ona ndwari urona tenenehire muno mama Mateo yahoerwo haha Ngai ndaceragirwo okaga ihinda riria riagiriire no rimwe tuthiaga tukahoera mundu no geciria Ngai aroka ihinda riu ndaceragirwo ni okaga turai mwetereire Ngai na muture mugocaga Ngai rekei tuhoe twacokia ngatho Ngai ithe witu ni tondu wa kiugo kiria gituraga muoyo reke kigie na handu thiini wa ngoro citu Ngai tutue kirathimo Ngai witu kuri ciana iria twinacio tutue kirathimo kuri ciana iria iturigiceirie baba na rio ritwa riaku Ngai ritule rigocagwo ni twagwikirira Ngai na twakunenehia na twakwambararia iguru ria maundu mothe ke kiugo giaku kigie na handu thiini wa ngoro citu wega-ini no tugini wa Kristo twahoya niki twacokia ngatho amen. Nĩ wega mũtungatĩri nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩra na njĩra ya hinya ũguo ũtũ challenge nĩgetha tũtuĩke tũkathĩ tũ steps tũkũhũthĩrwo nĩ ciana iria tũhetwo citũ na kana iria cia itũũra nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo. Rekei tũ identify tũng'aurũ tũrĩa tũkuoya tũcokie iria-inĩ na Ngai egũtũrathima. Rĩu nĩ tondũ wa kũrehe mĩhothi itũ nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo rũu rwa 39 Jesu njikaria mũtĩ-inĩ.
makwandĩkwo kana makwĩyandĩka ona mĩgũnda angĩkorwo makona indo cia kwendia. Rĩu andũ a Mwathani nĩ monete indo makũhota gũthorania iria ingĩ me nacio makarehe ũyũ nĩgetha ũke ũtũmĩke nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩ ũndũ wa gũtwarithia mĩgũnda na mbere. Twacirani indo ici mbere yagĩtĩkia kuga ũnene Ngai nĩgetha ithiĩ kũhũthĩka tuke cia gũtheremithia wĩra wao. Nao mĩhuko yao Ngai ĩkanahe kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona mĩgũnda yao Mwathani nĩrathiĩ na wĩra wao na tondũ wa Jesũ Kristo nĩguo twamũhũthĩra. Amen. Tumukumie Jesu Kristo na momanira maria twina mutima ingi no ni tukumahoera na maria megutuhutia twitikire gukorwo twi thiini wamo ti maingi no ni tuguthie na mbere tukimekaga uria Mwathani eguthia gituteithagia. Athuri othe ni marorio matithie thutha wa githomo. Athuri othe metikire matithie thutha wa githomo giki nigetha tucokanirie maundu meri. Cell 3 aria mekuo cell 3 ni inyu mugatongoria service kiumia giki kiroka. Cell 3 ni inyu mugatongoria service ithomo ciothe maundu maria mothe mekagwo thiini wa service nega korwo i joint service koguo mwitikire mukibange horo cio wega na nigetha tugakorwo na service njega ya kuma thaa 3:30. Nigugakorwo na revival service area igakorwo ku mweri 23 na urorio uke na murata ni muthenya uria tukaga toguo moigwa jabeno na aria megutuinithagia ha tukaina tuka praise tuka worship tugacoka tukahunjirio kiugo kia Ngai afternoon turikitie kwaraha guka guku kwaraha ira ucio ngiguka kwaraha ni tugoka kwaraha mweri 23 twarikia service thaa 8 uke na murata tuke twarahe guku ithe tiguo koguo mwitikire mugoka tuinire Mwathani tumugoce tukihoyaga na tucemanie na Mwathani witu uria twendaga. Aria makoretwo magithie kana aria mathiete mucemanio wa strategic plan oro cio wikuo kuria BTL na mugathie ku mweri 29 na ni mweoe mweri 29 niguo tugathie kuria BTL ni tondu wa kurikiriria strategic plan. Mweri 22 ni Saturday no roka na niguo Pius mugeni wa wako niguo tukamutua leader muthenya ucio. Pius wekuo Pius yekuo rugama Pius Pius ni ria mbere kumwira rugama akarugama ndajiguaga na riu Pius niwe tugathie gutwara mweri 22 aria makenda gutwara Pius tucoke tume kuu tuke guku turie lunch tumuhe iheo tumucokerie ngatho tumwire ni wega tungate Ngai ithe ti wega tungate Ngai koguo mwitikire tugoka twike oguo na mutikanatire mutikangoithie mukangoithia mwitikire tugatwara Pius mweri 22 nigetha twike leader nigetha mateithanagie kigongona-ini kia Ngai hamwe na archdeacons aria Mwathani eguthia gituheaga. Thank you Pius na we wish you well. Nigukagia na healing and memorial service na aria mangienda kuheana kindu ni tukagia na memorial service ya andu aria hihi mana tutiga amwe tukahurukia guku na angi tukamahurukia micii. Ungikorwo no wende kuririkana mundu waku ni tondu wa uhoro ucio ni tugakorwo na service iyo mweri 13 wa November na kiheo kiria kiragurwo ni kiheo gia kuma 10,000 guthie na iguru na kiheo kiu nikio gikwandikwo mundu uria we urenda kuririkanaga in memory of mundu ucio wakiandika hau. Okorwo ni andu eri ukandika, okorwo ni andu atatu ukandika nigetha tugie na ite cia hall area itu
ite njega tutari nogaga turiguaga wega toguo turaigua twi guku tugie na ite na ite icio iroima kimwe ciringi 10,000 tondu ni ite njega na ni ite cia gutura na ni ite cia gutura turirikanaga aria matutigire endo aitu koguo muririkane hau na ungikorwo wi mundu uyi eguku kana ekuraihu ni wega kumera uguo tondu tumoya amwe aria tuthikite guku nigetha meke uguo na magakorwo hamwe na ithui mweri 13 wa November. Mr. and Mrs. Rorie riu ni mekuritaya na mweri 4 wa December niguo Bishop agoka nigetha tugie na service ya gucokia ngatho ni tondu wa wira uria urutitwo ni ithe na nyina wa Kajavi mweri 4 wa December. Tugakona githomo kinene muno haha nja na mubishopu witu nigetha tugire ithe na nyina wa Kajavi uhoro tugicokagiria mwathani ngatho na indo citu ni tondu wa utungata wa andu acio eri. Mweri 18 ni gugakorwo ni mweri 18 December. Kanitha witu wina maundu maingi, kanitha witu ni urakura. Mweri 18 tugakorwo na mass wedding. Twina andu maigana ona tutongoretio ni kama na archdeacon witu nigetha tugie na mohiki ma hamwe, tugie na mohiki ma hamwe. Okay, ni da correcto magakorwo mweri 17 tondu mweri 18 ni carol service. Gitiguo tugakorwo na carol service ithomo gia Gikuyu tucoke tugie na carol service hwaini ucio ya Githungu. Koguo mweri 17 na wandu mahikanie na Githua hau. Githua hau mwathani Ngai akumio. Gathua hau. Na andu angi awatute me hau na andu angi me hau na wakeni wiku ni ukahika wiku wakeni witu twi hau tugoka guku matukaina mukona please mwetikire gugoka to grace occasion ya andu acio no ngiona mundu tarakenerera kirathimo gio cio ngi giake no gikurahiriria koguo mwetikire mutungatiri ni thank you ni tondu wa guturuta horo wa turufao twa ngathi na ungienda kumenya uguo mutungatiri oiga wambate guku thikinya kure iguru guku gorofa kinya iguru utuike ga step weyone kure iguru utuike ga step na ni tugatuika tu step muthenya ucio wa mweri 17 ni tondu acio marahika na nduri mucerere ungikorwo wina mundu hau Jennifer mambo sawa muke lunch ni free maundu mothe ni free ona certificate ni free mwitikire guka andu matonye wira-ini wa Ngai marute wira wa mwathani. Ni turaboka na bishop twina extra mile na ni tuete kadi na kadi ici tuhetwo na cero. Koguo gutire mundu wi guku utarawalk na bishop. Koguo muoe kadi icio tondu tuhetwo na cero. Koguo korwo wendo na cero na aria matangihota gukinyia kiwango kiu kia ciringi 1,000 no munyitane muri andu eri mutwarane nau na mu bishop githe tiguo munyitane muri eri mutwarane na bishop nigetha tutigwo ithuĩ thĩinĩ wa Kenya diocese ya Mount Kenya South no yetari na cathedral githe ti horo wa kuiguĩrwo tha. Koguo mwitikire tondu turenda twake cathedral na miaka 2 we have to walk with the bishop. Koguo mwitikire tuwe kadi icio nigetha tu walk na mu bishop muthenya uria tukwirwo nigetha tugie na kindu gitagwo cathedral na ni mweri 23 wa bahasha icio twina cio tugacokia mweri 23 October. That is Saturday no ni Sunday no Sunday acio moete tugacicokia Sunday ya mweri 23. Riu gaka kangi ni kari itendete muno tondu ni gakiha ni turamumenyithia gikuũ kia mami wa Wambua secretary witu wa kuria Limuru Girls na akoretwe mukwaya na ni active member wa cell number 2 na mathiko magakorwo kuo Wednesday
gugakorwo na mathiko Wednesday na nĩ tũrorio thutha ũyũ tondũ Wambua aikaraga gũkũ Limuru Girls na nĩ atwĩrĩte gũtirĩ na mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio ya andũ makĩbanga tondũ ĩracemanio kũrĩa Ikamba Machakos. Arĩa matoe Wambua oimĩte kũrĩa Machakos. Koguo ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũcemania thutha ũyũ kũrĩa hall nĩgetha tũkĩnyua cai. Ũmũthĩ kwĩna cai, rũciũ ũngĩ kwĩna cai. Rĩu no ũkorwo nĩ mũrakĩrigwo nĩkĩ gĩthomo gĩikarire ũguo katarĩ cai. Kwĩna cai, tũkĩnyua cai ũcio twĩrane arĩa magathiĩ na arĩa mangĩenda kũheana kĩndũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Arĩa mangĩenda kũheana kĩndũ na arĩa mangĩenda gũtwarana na ithuĩ tũgĩthiĩ mathiko mũthenya wa Wednesday. Koguo tũkuoya cai, twarĩkia kuoya cai tũrũgamane hau horo-inĩ na horo ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Tũcokanĩrie nĩgetha twĩrane ũrĩa tũgathiĩ mũthenya wa Wednesday. Koguo Ngai amũrathime, ndamũthomera notices ndĩ mũhonoku. Amen. Twagucokeria ngatho Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ ũguo waikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twokire service ĩno. Nĩ watwarana na ithuĩ ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere. Nĩ ndaneana andũ aya kamonde guoko-inĩ gwaku Ngai. Akristiano aya mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa matanahota gũka Ngai, wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩmarathimaga na ũkĩmekaga wega. Na Ngai witũ tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo nĩ gĩa thayũ kũrĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩaga na premature deaths iria shaitani abangaga Ngai witũ, no nĩ tũkwenda kũregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtino ya naihenya Ngai, ndwari cia naihenya Jehova, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twetĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, reke rũirigo rũu rũtwarane na ithuĩ kiumia kĩgima kumagia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũngĩgacoka ũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũgatũririkania ũcokeria ngatho na ũkwambararia. Atagata-inĩ gaitũ Ngai nĩ twaigua nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ andũ ao, etĩkĩra kũhoreria ngoro ciao Mwathani na kũmeka maũndũ mega Ngai, tondũ watũtigaire Roho waku Mũtheru, reke amatungatĩre ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Kristo. Atagata-inĩ gaitũ kũngĩkorwo kũrĩ andũ arwaru kana ona arĩa matigĩtwo mĩciĩ makĩria aciari aitũ arĩa akũrũ Ngai, ũgĩtũririkana ndũkae kũriganĩrwo nĩo Mwathani. Atagata-inĩ gaitũ no tũkorwo twĩna atumia ndigwa Jehova Ngai, ona kana athuri ndigwa Mwathani Jehova, ciana cia ndigwa Ngai, othe nĩ ndamambararia na kũrĩ we Ngai. Ihinda rĩrĩa Mwathani manyitwo nĩ kĩeha Ngai, we ũgokaga Mwathani ũkamaihũria hinya. Mwathani maremwo nĩ gũthiĩ rũgendo Ngai, tondũ wĩ Ngai wao Baba, ndũkanamarekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũũro manyitĩte guoko matukũ matarĩ mũthia. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai kĩu gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ, kĩroikarania hamwe na inyuĩ, kĩrotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe, biacara-inĩ cianyu kiumia gĩkĩ kĩgima. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotwarana na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane na inyuĩ kumagia rĩu nginya tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima, Ngai aromũtungatĩra. God bless you so much.